Thutha wa kwandĩkwo ihinda iraya, Morris nĩ aragũrire Toyota Ractis. Toyota Ractis. Ũgũthire igana tawe. No one who's your level. No one who's your level. Na mũndũ ekwandĩkwo bengi. Amba ngina kwĩhaka marash. Marash. Na rĩu nĩ ũkwenda rĩu ũmenye ũhoro wa kwĩhakaga poda. Utengere kũrĩa kwa Liz Clement Beauty and Hairdressing College. Tondũ mena short courses. Ũgathiĩ hau ũgabundithio ũhoro wa gũthondeka ngothi. Yeah. Facials. All that. Gũthondeka ndwara. Tondũ andũ a bengi nĩ wenda gũkorwo in a style. Yeah. No ũthiĩ ũbundithio makeup only. Ũkarĩhio a certain amount. You can visit them. Harĩa Hyson Towers. Yeah, Biashara Street, Nairobi town. Faithful. And your life will never be the same again. Mũhũre iruhĩ rwega. Rĩu Ractis ĩyo yaku kuma rĩu it will replace Kimemia's pickup. Nĩyo ĩrĩkuaga instrument. Allow us to say that. Tondũ nayo ti njerũ. Yeah, it is not new. It is not new to our faces. It is not new. Ngari ĩno ndĩmĩonete handũ hangĩ. Don't, yeah. Gamini never tigetwo. Stupid. Yeah. You are the only who is lagging behind. Lagging behind. Wĩra waku nĩ gũtinda gũkũ ũkĩenda kuonithania nduthi ĩyo nĩ njerũ. Ũtinde ũkĩmĩkĩra ma spare part gũkũ mwena. Old spare parts. Yeah. You can never progress in this life. Wewe ndũngĩteithĩka we. You cannot. Yeah. Ũkogeithia andũ. No mere nĩ gũcũnga mũhera. Nĩ gũtinda ũcũngĩte kanitha. I've never seen it. Creature.